Tukwenda kumugeithia aciari aitu muri kuria miciini tukiririkana ati muthenya wa Jumatano na niguo umuthi ni mucemanagia thiini wa giikaro giki na nigetha muthaithe Ngai na mukimugocaga na nikio tukite muthenya wa umuthi nigetha tumumiririe na tuthii na mbere na kumuhe mwihoko tondu Ngai no amwendete ona muri o kuu miciini tutikariganirwo ati no wega ona kuririkana guthaitha Ngai o tugithiaga na mbere kuhoera bururi witu ni uguo guikaire na kuhoera andu aria arwaru ihinda-ini riri na makiria aria magumiirwo ni murimu uyu Ngai amaririkane na makiria bururi witu ona thirikari igithii na mbere na kugitana ni undu wa kuona kihonia kia murimu uyu Ngai amuteithie muthii na mbere na kuririkana maundu macio ona mukiririkanaga kanitha wa Ngai haria hothe waruma na makiria kanitha uyu witu wa St. John's na nigetha andu mathii na mbere na kwihoka Ngai kuguo ni tukwenda tunyitanire ithuothe na nigetha tuhoe turi hamwe rekei tuhoe ni tugucokeria ngatho Murungu mwene hinya wothe tugigwitiiana tugikwambararia Murungu Ngai ni tondu wee niwe Ngai witu wee niwe munene witu na niwe murithi witu ni uturiithitie mwathani na ni uthiite na mbere gukorwo hamwe na ithui na makiria Ngai ithe witu tukineana atumia a kanitha uyu mwathani moko-ini maku aria mokaga o muthenya wa Jumatano guguthaitha Ngai mwene hinya wothe ihinda riri Ngai ni turona kwina uritu munene tondu matingicemania ni tondu wa uguo mwathani bururi guikaire no ni tukwenda kumathaithanirira ona me kuu mici-ini ni tukwenda guguthaitha muno Ngai witikire kumanyitirira na guthii na mbere na kumahe mwihoko itho wa matuini uratwira twa kwihoka Ngai gutiri hindi ugatutiganiria na tondu wee mwathani ni watutwire athaithanireri aku Ngai tuthaithanagirire mici-ini itu na tuthaithanagirire kanitha waku ona bururi mwathani itho wa matuini wenda uria wikirite thiini wa Mothers Union Ngai aria mokaga o Jumatano na nigetha Ngai maguthaithe twamaneana moko-ini maku ati ni guthii na mbere na kumahe wega waku ona mari o kuu mici-ini mwathani twamaneana moko-ini maku Ngai itho wa matuini ndukariganirwo nio ona ihinda riri mwathani tuika murithi wao tuika Ngai ithe witu wa kumateithia mwathani matikariganirwo mwito uria wametire naguo na nigetha mamenye Ngai umetete ni undu wa ihinda ta riri ria kurugamaga na nigetha mathaithanire bururi uyu mwathani ona tukiririkanaga mwathani itho wa matuini o ta uria turaririkanaga uhoro wa gukua na kuriuka gwaku mwathani Jesu Kristo mwathani ni wendo munene wonanirie mutharava-ini na nigetha tugie na muoyo na tugie na guoku na thii na mbere Ngai ithe witu ugituririkanagia ati giki ni gitumi kimwe kiumbe mwathani tukaga thiini wa nyumba yaku tugithaithanirira Ngai na nigetha mwathani muico-ini tukagia na muoyo wa tene na tene nikio tugukineana mici-ini yothe mwathani irugamiriirwo ni atumia aitu a kanitha uyu moko-ini maku haria mari Ngai witikire mwathani Ngai kugitira mici-ini ino witikire mwathani magithii na mbere na gutungata mici yao mwathani matikorwo ni hinya mwathani no uthii na mbere kumonia utheri waku no uthii na mbere Ngai ithe witu kumanyitirira tondu wee wi Ngai ni turamenya Ngai ithe witu kuri na atumia mwathani makwiriirwo ni athuri ao na Ngai ithe witu no urugamite nao Ngai nginyagia ihinda-ini riri ona twamaneana moko-ini maku mwathani onao matikorwo ni hinya uthii na mbere Ngai ithe witu kumateithia kurugamira micii na njira iria yagiriire na nigetha ritwa riaku Ngai rithii na mbere na kwambararia na matikorwo ni mwihoko amwe Ngai ni mekurira ni undu wa ciana ciao mwathani aria matahitwo ni maundu na iundu Ngai twaguthaitha witikire mwathani kumatharira ciana ici Ngai na nigetha macokie wega-ini waku mwathani noguo tukuhoera Single Mothers othe mwathani itho wa matuini tukiririkana wira munene makoragwo naguo
ithwa matuini makirera ciana ciao na makirugamira miciao mwathani twaguthaitha ngai ati onao haria mari witikire kumaririkana na kumaiguira tha ngai ithe witu ndukariganirwo ati no marabatara kuriithia ciana ici na njira ciaku na rimwe ni kurituhaga muno ngai na makarigwo ngai ithe witu mekurora naku no ni twaguthaitha utuike muriithi wao no thii na mbere ukigaruraga ciana ciao kimarugamagia wega na no tukugoca ritwa riaku ni tondu aria marugamite wega thii na mbere ukimahotanagira ngai ithe witu challenges ni ciothe macemania nacio mwathani ririkana atumia othe ngai ni twaguthaitha na ni getha ngai ithe witu wega waku maigane tondu we wi ngai kihoti wa mothe no tukuririkana mwathani cucu Virginia ithwa matuini wa Karisho uria mwathani uriirwo ni mwana wake ihinda-ini riri aria maracakaya ngai twamuneana moko-ini maku na makiria mutumia wa munene mwathani twamuneana moko-ini maku munyitirire no muiguire tha ngai mwene hinya wothe hamwe na ciana ciake magithii na mbere ithwa matuini gwiciria uria muturire uguikara thutha uyu twamuneana moko-ini maku ngai na ni getha utuike muriithi mwega no thii na mbere ngai ithe witu kumahotanira ona ihinda-ini riri ngai gutaretikirio gucerwo ni andu aingi tuika ngai ithe witu wa kumomiriria no mahe wega waku kuri angi mena moritu mwathani ithe wa matu-ini na marwarite andu ao onao ni moko-ini maku twamaneana umariithie ngai no maiguire tha no mahonerie andu ao ngai tondu we wi ngai kihoti na wi ngai muiguana ugiturathime hamwe na mici itu mwathani rathima thuri atumia aya mwathani ngai ndukariganirwo nio aria makoragwo ngai ithe witu ituge thiini wa mici iyo uteithie kugia na ngwataniro na wendo no thii na mbere ngai ithe witu kumanyitira tondu we wi ngai twamahoera wega waku ngai thiini wa ritwa ria ngai ithe witu na ria muriu na ria roho mutheru amen.